Kurera mwana wina wathe gubataraga kwihotha na ti andu aingi mahotaga kumakiririria. Ukiririria wa mwanya niguo uhetwo aciari a Edwin Macharia na Onesmus Kimathi aria marerete ariu ao kwa ihinda ria miaka 25 mari na wathe wa osteogenesis imperfecta kana mahindi maunikangaga kaingi na matari hinya. Thina wa wamenyekiro magiciaro Edwin ndamugia ndahimire ndagitari oiga kaguru kamwe karoneka gatai straight nake Onesmus ri no andu onere thina no akorwo ri arat ndamuge na magerera mwande pumwani kuna gya Onesmus ri nyine ni naroririe muno mwana wakwa maguru tondu wa uyu nyina wa area ya Evangeline Nyaga atutariirie kigiriko kiria makoretwo nakio makirera ciana ciao. Kunja unipeleke usiku athi ati nilianguka usiku hata kisiraindi hapa nigwire na gukigwa kuguru ku ni uguo wanaendea thomaga gwika kosi athomaga ka cyber nyine ndakora guko nyomba ngegwa thimu ni ndui kunja unipeleke usiku tari operation icio merigitwo gwikwo ibitari wa Mathari magikaraga na Rumoro kwa masista angostire makiria mangiri 300. Anake aya nao makiuga ona makirutaniria guteithiriria aciari ao kumatha uboco mageragira moritu ngurani barabara-ini kuona rimwe ngari ni ciagaga kumakua. Kama hii mambo na kupanda matatu ona cingi mena haraka na ungevota uratuangarie kithie so kidogo unaweza pata umeumia. Hihi murimu uyu ucungagiririo niki na angikorwo nduri kihonia mundu no ahote guikara muturire wake ta andu aria angi? Dr. Wallace Buru kuma thibitari wa kurigita mirimu ya munyiginyigi atutariirie kihumo kiaguo na njira cia kurigita. Osteo ni hindi genesis ni kiambiriria ya imperfecta na ni wathe koko ihiri rekiyumba kana mahindi ma mundu makiyumba magakorwo mena wathe na uria urihagwo ni na githugwetagwo gene mutation he ndawa iria ciho mundu angihuthira cia kwe mahindi hinya cia kwiriria mahindi ya kunika kwindi ndagitari angirora one mundu no athinjirwo mahindi maya maraihu no mekirwo cuma thiini kana kuohwo mahindi macio nigetha matige gwikunja. Undu wa kieha makiria ni ati thogora wa kurigita murimu uyu ukoragwo uri iguru muno undu uria ucungagiriria andu aingi kwaga kurigitwo uria kwagiriire. Ni njui thirikari ni iraria na coka so ni mararia na Kenya Revenue Authority na korwo undu ucio no uhiuhio no utithiririe aciari aria mena ciana ici cina mawathe matuike akwehererio igoti. Mwihoko wa family ino ni ati nari korwo kwiyumiria mundu ungiandika anake aya wira na amakiriririe. Mimi ni fundi wa simu professional and I know I'm best at what I do. Najiamini mimi nafanya kazi mzuri. Even my clients know I'm perfect at what I do na nafanya kazi yangu na roho moja. Na nikitengeneza simu natakanga ikuwe perfect like new. So mtu mwenye ako nje na ako na space naweza shukuru sana. Kuona woje wa mwiri ti woje wa hakiri, anake ya maugite ati mangiheo mweke wa kwirutira wira miturire yao ni ikugashira. Ngiribotera Inooro TV kuma Pipeline kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Wanjeri wa Mwangi.